Kwĩragwo thabarĩ nene yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe, no ngĩkĩenda gũthiĩ handũ no nginya ũtacũkie ikinya ona angĩkorwo nĩ rĩa wĩtĩkio. Muthenya ta wa ũmũthĩ mwaka wa 2007 mũndũ wetagwo Jason Lewis nĩrĩo arĩkirie thabarĩ ya gũthiũrũrũka thĩ ng'ima akĩoya ihinda rĩa thikũ 4,883. Ĩyo nĩ ta kuga nĩ mĩaka 13. Gakĩhoka harĩa hothe ũrĩ ũgĩtacũkia makinya maku ma mũtũrĩre wĩ thayũ, gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyeke, mwathereri na njĩra ya ciĩkwetagwo Nyambura wa Mũca. Tukiambĩrĩria, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ateteire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrũmĩrĩra kũhithũka kwa maratathi. Raila araragia kana araugire maratathi maya matingĩkorwo mena thĩna o wothe. Katika nchi za kigeni, sioni kama kuna shida kuwa na account katika nchi za kigeni, ijapokuwa ikiwa kama imekuwa ni ya ufisadi, ijulikane wewe ulifungua hiyo account lini, ni kwa sababu gani, na pesa ambayo imeingia huku ilitoka wapi. Kwa hivyo mimi nina hakika kweli itatoka. Uhuru tayari amesema amefurahi ya kwamba yale yametolewa, na yeye akirudi ataongea zaidi, ataeleza wa Kenya yale ukweli ambayo iko juu ya hiyo. Na mimi nataka kila Mkenya ambaye ako na mambo kama haya ajitokeze, na wengine wanalindwa ni mahakama hapa. Pesa wameweka huko nje na hiyo pesa imekoma huko. Mimi najua imekuwa kwa serikali na nimekuwa inaitwa temptations mingi sana. Wafanya biashara wanakuja kwako, wanakuambia ukifanya hii na hii utapata hii, utawekewe hii huko. Na mimi nimekataa. Niambia wewe ni shetani. Kama vile shetani alikuwa anajaribu Yesu. Yesu akamwambia enda mbali shetani. Kwa hivyo mimi najua kuna majaribu. Raila na kitu chochote anywhere kule nje ya Kenya. Mimi sina chochote. Mimi niko hapa Kenya tu. Na natembea na Wakenya. Tugithie na mbere, itu ria kieha nirigomeire buroti imwe mwena wa Afraha Stadium Naikuru ya irathiro thutha wa mũndũrũme wokoro wa mĩaka 40 kũraga mũtumia wake na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ utuku wa gũkĩa ũmũthĩ. Mũndũrũme ũyũ na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Paul Ochieng arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi thutha wa igeria rĩake rĩa kũrũga kuma ngoroba ya kana kũringa ihiga kũrĩa araikirio ngono nĩ mũingĩ na ũrĩa ũramũneanire kũrĩ honge cia ũgitĩri. Wang'ombe wa Maina na riboti ĩno makĩria. Matha-inya na nuthu cia utuku nĩguo Paul Ochieng na mũtumia wake mũtigaire Jerry Kamande wa ũkũrũ wa mĩaka 20 marerĩkana maracokereirie na mũciĩ thutha wa mĩhang'o ya oro mũthenya, na kũrĩa kũringana na arĩa marigainie erĩ aya maranjĩrĩirie mbĩtĩka ĩndĩ ndagĩka cia mũingĩ kũrora kĩrĩa kĩrathiaga na mbere marakora mũtumia ũyũ akomete thĩ akiura thakame. Akaniuliza bwana, tokeni yangu imeisha kwa nyumba. Mimi nikamwambia usiende uweke tokeni, ndiona hata watoto wana vile wamekaa hapo juu wameungojea wanalia na machozi hapo kwa ghorofa juu. Akaniambia bwana, waacha tu sasa tufuatane na bibi. Wakafuatana tu vizuri, wakaingia vile waliingia kwa nyumba. Sasa kwa kisa muda kidogo nikanyamaza hivyo, nikasikia kama mlango inakongwa ya ndani. Nikasema nini tena inafanyika? Muda kidogo nikasikia sasa nduru ya watoto. Thutha wa gũtabania gĩko gĩkĩ Ochieng arerekirie kuma ngoroba ya kanana kũgĩa na nguraro njũru, ĩndĩ igeria rĩake rĩa gwĩthana na njĩra ya kũrũga rũgiri rwa ihiga rwa buroti ĩno rĩrathatio nĩ mũingĩ ũrĩa ũramũikirie ngono na gũcoka kũmũneana moko-inĩ ma maabitha a borithi arĩa mararĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũyũ. She was stabbed on the left side of the chest and she died on the spot. Kuringana na kamanda wa borithi wa Naikuru irathiro Elena Kabukuru, area ya maraikarite ciumia 2 kuma mathamĩra buroti ĩno na maratigĩte ciana ciao cia mahatha na iria nĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 5 nja itarĩ na mũcirori. The suspect is aged 40 years and he have been here for
period of only 14 days. They are new to this place, according to the neighbors here. Nĩ njũragano irahandĩkire mbere ya ciana ici na iria kũringana na Kabukuru igũthiĩ na mbere na gũikara na ũmwe wa arĩa marigainie nao mbere ya borithi methanĩte na andũ a nyũmba ya mũtigaire Jerry Kamande rĩu akĩũria andũ gwethaga njĩra ya kũnina ndũgamano kĩhiko-inĩ handũ ha kũgera na ngero. Juzi alisimama hapo kokorofu akasema anataka achirushe mwanaume achirushe chini. Ndio mimi nikamwambia sasa ukichirusha hapo juu uanguke chini ama ukufe, nani atakuwa na faida? Mwĩkũĩrwo ũyũ aragũthũkirio thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 kwamũkĩrwo ũrigitani mbere ya kũhingũrĩrwo thitango wona ũthuthuria warĩkĩrĩra gũkũ mwĩrĩ wa mũtumia wake ũgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya mũthubarĩ wa Naikuru. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Ndeto yake hamuno hau. Muigana wa shiringi milioni 40 nĩ irekereirio nĩ thirikari nene gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu na igũkorwo ikĩhũthĩka harĩ kũheana basarĩ kũrĩ arutwo a thukuru iria cirigicĩirie. Hĩndĩ ya kũheana basarĩ ĩyo, mũmbunge wa gĩcigo kĩu wa Ihenya Ndirangu nĩorĩtie a Kenya arĩa matowete kura gwĩka ũguo nĩguo makagĩa na mweke wa gũthurana mwaka ũkĩte. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno. Nĩ kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi milioni 40 kĩa basarĩ kĩrĩa kĩgaĩirwo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi na igũkorwo ikĩheo arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi. Mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ wa Ihenya Ndirangu ũrĩa wĩranĩire ũgai wa basarĩ ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere na uma na kĩhoto gũtarĩ na mũthutũkanio. Sisi tulio Nairobi ndio tunafaa kujenga mashule hata kama ni kwa harambee, ndio watoto wetu wapate nafasi. Sasa mimi naonaga ikifika Januari, February watu wa Nairobi wanaandamana na watoto wao wanaenda vijijini kutafuta nafasi za shule. Waihenya oho nĩoete mweke ũcio kũria mbeũ njĩthĩ hamwe na a Kenya arĩa matarĩ mareyandĩkithia gũikia kura gwĩka guo nĩguo makagĩa na mweke wa gũthurana mwaka ũkĩte. Watu wanariaga kuna uongozi mbaya. Wewe ambaye hujajitokeza kujiandikisha kama mpiga kura, wewe ndio unasababisha uongozi mbaya kwa sababu hutashiriki kuchagua kiongozi mzuri. Ni muhimu sana kila mtu ajitokeze, tutafute viongozi ambao watatupea mipango mzuri ya maendeleo na sera mzuri. Ngũnjiri Mũgo, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire wĩyandĩkithia wa kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩorĩtie mũingĩ kwĩyumĩria na namba nene amu gĩkĩ no kĩmwe kĩa ihoto cia Mũkenya wothe. Kuna dosari tuseme ID namba yako was wrongly captured, jina yako iliwekwa spelling wrong. Tunasema uko na nafasi ya kufanya kitu inaitwa change of particulars. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Kũrũmĩrĩra ũthũkangia wa mĩberethi ya ũtambia wa maĩ ya kambuni ya Ewasco, mũingĩ wa mbere ndũkoragwo ũgĩkinyĩrwo nĩ ũtungata wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kambuni ĩno ĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ. Na gĩkĩ arĩ kiumia gĩa ũtungata kũrĩ mũingĩ, mwandĩki witũ Dennis Fundi nĩ araranĩria na arũgamĩrĩri a kambuni ya Ewasco nĩguo kũmenya mĩtaratara ĩrĩa mĩgathĩke. Dennis Fundi, mwarono waku ũkorwo ũgĩtwĩra ũrĩa mathĩna maya ma maĩ maratharaitano namo. Dennis Fundi, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra wega, mwarono waku ũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wa mathĩna maya ma maĩ kaunti-inĩ ya Embu. Nĩ wega mũno, nĩ wega kuga nũndũ wa ũrĩmi wa manje mwena wa etherero wa Embu kana mwena wa mbere. Arĩmi arĩa makoretwo magĩtũranga mĩberethi ya manje, ũndũ ũrahotomia mageria makampuni ya ũtambia wa manje ya Ewasco gũkinyanĩria manje matheru ma gũtũmĩra mĩciĩ kwĩ mũingĩ wa mwena ũcio. Na nĩ tondũ kiumia gĩkĩ nĩ kiumia gĩa gũtungata mũingĩ na njĩra ya mwanya, nĩ kũrangĩranĩria na bithomo wa kampuni ya Ewasco nĩguo atwĩre nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ maroka na meta kampuni nĩguo kuona atĩ ũthũkangia wa mĩberethi ya manje no atuĩka wa kũthira. Tũmĩrĩte na mandĩto maku. Thank you. Betagwo wa Dickson Kinyua Njiro, ni one of the member of CMT wa kampuni ya utungati wa manje huko Embu ĩrĩa cikeneta ya Ewasco. Na nĩ wega kwamba kuga mũthenya ũmũthĩ twĩava twarĩte ka tent yetu avanja ya kwĩrĩmia hotel barabara ya Kiritire tondu turakongwira muthenya wa customers week uria urakongwirwa nthi ngima
na nä wega kä rä kugauria tondå customers yetu mbari etherero mana the nyingi muno ndo wa mai tondu mai miberethi yetu ni turangagwa ni andu aria marari mamira na nitugwiretie kuitanira na administration ya those areas tone uria tungirugamia tapie taempega na twanjitie na vigilance teams ira twina cio na kuguo na kugeria ku sensitize our customers kana andu aria marari mamira tukimonia maji metu ti maji ma kurima maji metu ni maji ma kunyua koguo andu matia guturanga miberethi niketha marimire mira koguo twina program mbega muno as a company to ensure niketha andu matia guturanga maji makinyire kuna kukeretie thera gutara magomera tondu maji metu maraurira va mira ira miro andu makarima mira na kwithira gutina kwina thina ya mai na tukawa wega twina rationing program ira ithondeketwe ni team yetu mbere ya rationing mweta company ya maji muratambia cigana kana ni atharire kumurandikithia kumana na uturangi wa maji wa miberethi thank you very much kuni kiuria kiega kwikire tugitaga na revenue water iria kurania maji mara maurite mara tungikugia mbia akinyima mai makaura eto ikwa 40% anokona wa mweri tunitaga 32 million kwanje mara twendetie kuri konia kindu ta nuthu ya mbia icio which is around 16 million jeshura kwa mweri na maji mothe maraura na renge nĩwega kũmenya nĩ gũkoretwo kwĩna rationing ya maji mũno kana mũgao wa mai undu uyu ni ndu urasangira mugayo wa mai na ndurakoretwo kumethenya na bubuga thank you kuri kiuria kiega riria twini ya mbere na ugogoro wa uturangi wa miberethi urimi wa mira ni undu ungi gucoka kwira thikiriria kana aria maratuthikiria thaino town yetu ya Embu kana area yothe tukabaga ni irakura na rate ya guru muno na manje kuria runjiri ro muturu vinga se kana thuci koguo manje maranyiva nyonjiri cietu na andu aria marareta irrigation project bado marathia maji runjiri ru magoca mai mao koguo twina unyivia wa mai kura intake yetu na ni turageria kuno gutungeria ku counter that ni gitumi turauragia thirikari nene ya kitaifa iyo ni gwe tutumira water dams na atwe mbari therero tuvote kukura twina irima marima ma mai kana bows ile ngituma tuvote comprehend maji metu na maji muguo mauto kunyandu wonde na mibango ira tuvangite thini wa strategic plan ya 2027 tukirekagereria andu ni maraka nundu wa bill cia maji kana mai maundu mau bisikana makinyira ni mateta mau na kurumia kinyira ni makinya mariko mosete mutaka thank you very much customer yetu maka ofisi nyawa tukarite tono turamera tukita gukuvireria customers yetu komriria ni muno ni cia bills amundu akana gukira kwa mweri fulani na ni nyenga nyomba bile yakwa ni ya ngiri 3 emwe ni ngiri 1 na ndore nyunya magana mairi ucio ndu tukarite na tukona one of the issue tukwa twinayo try to introduce technology iria aria marathoma mita icio mundu athoma mita akavura mbica vau uguo ni gatumwa na satellite kana internet ki office na mbire kabiro immediately arome office ku yana megatende makaroragia umawa ugo mita karie tondu kwina mbica ratumwa kuri office koguo nwega tuna technology ya guru no ni tukuria mundu wothe na kiuria ni aoke tumwereithie niketha tumenye thina na tumuthomithie maji magatumagirwa na uguo turitaga kana tumbiraga maji metu nwega muno ucio ni abitha wa company ya Wasco ya utambi wa maji na nwega kuga ni marauga ni makukura makithikiria mateta ma mwingi wa county ya Embu na matwiki ya gociria kivonia kia mathina mau kuma county ya Embu ngicokia mwaro kwa studio Meta Dennis Gatho Dennis Fundi ni gukorwo giturehera report iyo tuthie na mbere kuri na mitaratara ngurani irageria kuhithirwo kana kuhithirwo ni kamiti ya gender niguo gugitigirira watho wa maiganania ni wakinyanira muikariri giti wa kamiti no Priscilla Nyokabi ni oheanitio horo yo akiuga ati umwe wa mitaratara eno ni kurutithania wira na kamiti ya ithurano na mihaka IEBC niguo gwikira watho hindi ya ithurano kuri ciama cia kiuteti gutigirira ati ni ciaheanwo na njira njigananu hamwe noguo Nyokabi ni oritie atumia kwiyumiria na njira nene hindi ya githurano kinene akiuga ino noyo njira iria huthu muno ya kuongerera ithabu ria atumia utongoria-ini hari 2/3 gender rule commission ino ni koretwo ikiruira muno watho ucio ukinyanire kana kuhitukio watho wa gukinyaniria uhoro ucio wa 2/3 kuria bunge bunge ya National Assembly na ginya bunge no igi ya Senate mawatho maria mothe mokite kuma duale 1 duale 2 uguo
biro icio ciothe tukoretwo tuli muhari wa mbere wa guciruira ona kuria igoti-ini ni werekio riu kwari na cira uria watumire Chief Justice akiuge ati bunge ibunjwo ni kurega kuhitukia watho ucio ona maundu macio mothe no tukoretwo kirumirira na cira ucio riu ni wacokire igoti-ini riu uri kuria igoti-ini no uragicirwo ringi na ku mwena wa BBI ni turarumirire muno nigetha formula cigikirwo cia gukinyaniria uhoro ucio wa atimia riu nayo BBI nayo ikiri kuria cira-ini kuria Supreme Court na no turageria kurora kana Attorney General nake ni akurehe advisory tondu turi mieri 10 mbere ya githurano giki gia 2022 na tutire turagia na formula na ni turenda nayo IEBC ikinyire watho uyu wa kuga kiama kirugamie candidates aria makinyitie 2/3 akorwo kiama gikurugamia andu 290 abunge 97 makorwo mari atimia riu hau thina ni ati ni wega atimia na gukiyumiria ona nituraruta wira na organization ta FIDA ukaruta wira na ingita Oslo Center marageria guthomithia atimia uria makibatire kwibanga nigetha magithurwo na kuumire atimia ingita riu atimia yothe marari nominated MCAs othe mathie mundu arugame aya nao marari nominated bunge na ginya Senate mundu riu athia arugame magerie riu kuhuranira ite icio na atimia aria 47 nacio makirio ho uria katiba ikiandikitwo githurano ningi giathira ri ni turona ta kuringana na advisory area igoti ri kuheana ri wira uyu ni ta ukoererwo ringi ningi githurano giathira tondu riu mieri 10 noyo mitigaru na watho tocio wa Duale warite ta miaka 2 ugigakinya guikirio kura ucio ni muikariri giti wa kamiti ya agenda Priscilla Nyokabi tuthie na mbere governor wa Naikuru Lee Kenyanjui ni ahubitwo mathaga ta muthuri wa ruriri rwa Jaluo igongona riri rihanikite oriri Kenyanjui akinyiriirie bata wa nduriri ngurani kuheo mieke ya utongoria thirikari-ini kumana na ngeithi gatagati ga President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga gitawa Wanjiku na riboti ino makiria Rĩrarĩ igongona rĩa kwĩhĩtithio gwa Sylvester Onyango ta minister mwerũ wa mathako ũndũire na maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa arĩa maraumagarĩtie Onyango ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrutani mũnene maroire mweke ũcio kũgathĩrĩria governor Lee Kenyanjui nĩ kũmwamũra. This is the governor of this county, Lord. He has served and we are also wishing him a good luck to more serving in the coming future. As a country, we have one major problem across all parties. Our society, we have become very greedy. People get positions for self, for personal gain, to make money and in a quick and fast way, go to parliament, get certain positions. Therefore, we've turned ourselves into a man-eat-man society. No mwena-inĩ wake Kenyanjui oigĩte gĩko gĩkĩ gĩtibatie kuonekana tarĩ kĩama akiuga ndũrĩrĩ ciothe cirĩ na kĩhoto gĩa kũgĩa na mĩeke ya ũtongoria thirikari-inĩ yake. And I must confirm that any country that does not take care of its youth has no future. Because these are the doctors of tomorrow. These are the engineers of tomorrow. So if we lose the engineers of tomorrow, who will do our roads? Who is going to be treating us when we get old? So we have a moral obligation to ensure that our young people are nurtured and mentored. Kenyanjui yongereire ũndũ ũyũ ũbatie kũiyũkio ngathĩ-inĩ ciothe cia ũtongoria thirikari-inĩ nene na cia kaunti gũtarĩ kũhingĩrĩria ndũrĩrĩ imwe. You can't change who you are. And the thing we can do, the least we can do is just to embrace each other and walk a journey of faith and a journey of being together. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Kenyanjui nĩ arahumbirwo mathaga ma mũthuri wa rũrĩrĩ rwa Jaluo. Rĩu mũingĩ ũgĩeterera kuona kana gĩko gĩkĩ kĩrĩ na uge wothe wa kĩũteti. Tore gũkoretwo gũkĩrĩkana gavana Kenyanjui nĩ otanyĩtwo kwamũrwo nĩ Raila Odinga ta mũnini wake kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president wa 2022. It is not about me and myself. It is about us as a community. Even if you turned out to be the richest person in a village of poor people who can't feed themselves, who don't go to school, that is not the society that we want. And I'm saying it is time to return humanity into our politics. Gerifotera Kameme TV, Jeta Getau. Gatho Gitau wa Wanjiku ni riboti iyo. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ni yathĩte thibitarĩ wa Shofco mwena wa gweterera kana mwena wa gwatekera kĩbĩra kaunti-inĩ ya Nairobi kwambĩrĩria uheani wa njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 kũrĩ aikari a mwena ũcio. Ikinya rĩrĩ rĩoetwo nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari harĩ kũnyihia ũtheremu wa mũrimũ wa COVID-19 nginyagia icagi-inĩ iria ikoragwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mwandĩki witũ Bataro wa
wa Mwangi ni watuharĩrĩirie riboti ĩno makiria. Kuna gĩcagi gĩa Kĩbera nĩ kĩmwe kĩa icagi nini iria ikoragwo na namba nene ya aikari, rĩu thirikari nĩ yathanĩte thibitarĩ ũyũ wa Shofco ũkorwo ũkĩambĩrĩria ũheani wa njanjo itiganĩte cia mũrimũ wa COVID-19 nĩguo kũnyihia ũtheremu wa mũrimũ ũyũ. Uheani wa njanjo ĩno ũrĩa wambĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkoneka gũkorwo ũkĩhĩmbĩrio nĩ aikari a ikĩro ciothe kuma nini nginyagia akũrũ. Nimeshagojea kwa muda, unajua tunatumwa mbalimbali, lakini vile leo imekuja karibu na paltuko, tumefurahia sana. Robert Akwanya nĩ ũmwe wa aikari ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mamũkĩrĩte njanjo ĩno akĩgweta ũndũ ũyũ ta njĩra kũhũthĩria aikari thabarĩ ndaya cia kwĩmathĩra njanjo ĩno. Imetangaza kila mtu Kenya mzima lazima ufanye hivyo, alafu wache watu tembee vizuri. Kwa maana saa hii hata magari hawezi tembea usiku kwa maana maneno ya corona, lakini kama watu naweza ingia yote, naweza fungulia watu naenda huko na huko. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ Emma Engaiza, marĩ na mũbango wa kwambĩrĩria kũhungura nginyagia mĩciĩ-inĩ ya aikari nĩguo gũtigĩrĩra namba nene makĩria nĩ yamũkĩra njanjo ĩno. We had a very big turnout. At some point we had to send some clients away. And now that we're doing it at the facility, one of our goals was to ensure that we increase coverage and have more people come to the facility. It's important for us to bring the services, the vaccination closer to the community so that they are able to be protected even while we are dealing with other challenges of all the social distancing and education around how COVID is transmitted. Ningĩ Ingaiza nĩ augĩte nĩ mambĩrĩirie mathomo kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ njanjo ĩno nĩguo kweheria mawĩtĩkio matarĩ makinyanĩru megiĩ njanjo ĩno. We are currently in the process of applying to be able to conduct outreaches as little as going to from door to door and even as large as partnering with other facilities who have these vulnerable groups to be able to increase access to vaccination in the urban informal settlements. Handũ-inĩ ya Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Mwĩroreri wa Kameme TV, hau niho twatirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Ngũririkanie ũngĩenda gũthiĩ na ihenya ũthiĩ wĩ wiki, no ũngĩenda gũthiĩ haraihu ũthiĩ na Ngai. Tuma na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko Nyambura wa Mũca, niĩ ngĩetwo Mũmbi wa Wanyeke. Gĩa na mĩaraho mĩega, wĩ wa bata. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ini value added plot kana urihe installment ya plot yaku ya Optiven na wigire kanya ga kuingira thiini wa draw ya furahia na Optiven promotion. Marihi o mothe ma ciringi 10,000 ni marakuhe entry point thiini wa promotion